Thaiciogo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigĩria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa kanana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukwambia na gatheti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ, gatheti ya Taifa Leo, na maya nĩ marĩa mahetwo warie. Rais William Ruto aonekana kuanza kampeni za 2027 mapema. Ruto aliwapaka Gen Z mafuta kwenye mgongo wa chupa. Serikali iliweka mfano mbaya kwa kupuuza koti kwa mgomo. Hofu kuta za kukinga bahari zikiendelea kuharibika. Walimu kaunti ya Kilifi wakaidi amri ya koti kuwataka wasitishe mgomo. Makao mapya ya kaunti ya Kisii kugharimu kima cha milioni 500. Vifo vya wanawake wakijifungua sasa vyapungua Magadi Kajiado. Afisa wa GSU ndani kwa kumfyatulia mke wake risasi Narok. Itachukua Kenya miaka 30 tena kugombea uwenyekiti wa AUC iwapo Raila Odinga atashindwa. Mvutano kuhusu tohara wagawanya wazee wa Mlima Kenya. Gavana wa zamani wa Samburu Kasaine apatikana na hatia ya ufisadi. Wakulima walia mikakati ya Rigathi Gachagua ikigonga mwamba. Walimu wakaa ngumu waendelea na mgomo kotu ikiwaunga mkono. Afueni kwa Kawira, kwa Mwangaza Nyakango akiruhusu Meru kutoa fedha CBK. Wandani wa Raila tishio kwa Kalonzo usukani Azimio. Uhoro wetu warie gatheti ino ni uhoro wina kĩeha mũno uria arimi a macani matũngĩtio ruo kinyaririko ona guthĩnĩka macani mao mahatĩkanĩire kũrĩa inanda-inĩ na ukandĩkwo hofu kilo 100 za chai zikirundikana mnandani. No uhoro ũcio nĩguo hetwo warie gatheti ino, no ukandĩkwo chai si chai tena. Waziri wa kilimo na ustawi wa mifugo Andrew Karanja akiandamana na katibu wake Dr. Rono walipomtembelea wa afisi za East Africa Tea Trade International. Kudidimia kwa ubora wa zao hilo kumesababisha mlundiko wa kilo milioni 100 mnandani. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ rĩna cio rũcinĩ no ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩramũrĩka maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ithagathago cia mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arimũ a mathukuru ma secondary. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgeretie gũtuithanio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, nginya gaka nĩ kaũndũ gatwarĩtwo igoti-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, kĩama kĩa arutani a arimũ a secondary kĩrĩa gĩtagwo KUPPET nĩ kĩroiga mũgomo nĩ ũrathiĩ na mbere, na nĩ mehĩtĩte atĩ no nginyagia mateta mao makorwo makĩrũmbũiyo mena mateta heri maingĩ, maũndũ megiĩ promotion, maũndũ megiĩ wandĩkani wa kandarathi cia gũtũũra cia arimũ a JSS, maũndũ macio mothe maroiga mothe mahingio. No ngathĩti ĩno noiga ithagathago ici ciĩgiĩ mũgomo ũyũ wa arimũ a mathukuru ma secondary igĩthiĩ na mbere. Hihi andũ arĩa mangĩkorwo mena igũtha gũkĩra arĩa angĩ nĩ arutwo arĩa mareharĩrĩria gũkorwo magĩka igeranio cia KCSE. Ĩno nĩ tamu ya bata mũno, nĩ tamu ya kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria, nĩ tamu ya kũrĩkia syllabus kũrĩ arĩa matarĩkĩtie, nĩ tamu ngunderu, nĩ tamu ĩthiaga mburuguto igeranio ona itirĩ haraya gũkorwo ikĩambĩrĩria. No rĩu nĩ kuonania gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩũka gũthagathagia arutwo aya magĩũka kwĩharĩrĩria gwĩka igeranio icio cia KCSE. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno rĩiga Graft Lord nailed, na ngathĩti ĩno ratarĩria ũhoro wa gavana wa tene wa Thamburu wetagwo Moses Leonard Kolal. Ũyũ wahota gũkundĩkwo thutha wa kuonekana na mahĩtia ma ngũkumio. Nĩonekanĩte na mahĩtia igoti-inĩ. Kaũndũ ka mwanya nĩ atĩ DPP endaga kũnina cira ũyũ. Arĩa magirire cira ũyũ ũthire nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngũkumio, kamĩtĩ ya IECC. Ona nĩ kumbũkĩte DPP macira maingĩ ma ngũkumio we akoretwo akĩenda mathire, ona nĩ akoretwo agĩikia applications cia kũnina macira maya. Gaka nĩ kaũndũ kang'ũrĩkĩtie EACC. Koguo EACC yo nĩ yathire na mbere na cira ũyũ, nĩ ĩrahota gũcirithia cira kana gũtwarithia cira ũyũ na mbere nginyagia Leonard Kolal aroneka ena mahĩtia ma wamũkĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 83 gũtuĩkaga ũyũ gavana wa kũrĩa Thamburu ũrĩa ekĩte nĩ kũhithanĩtie na andũ angĩ, agacoka gũtuĩka nĩwe tu mwenyewe urenderia county
maguta makuhuthika ngari cia kaunti cianyuaga maguta petrol station yake agacoka owe mwenyewe akicoka gutuika ni akiriha mbeca maundu macio ma conflict of interest na maundu mangi nimo marataririo na maya nimo matumite akorwo ugwati-ini wa gukundikwo araire thero tondu ndanaheo bodi iri wetereire gutwirwo rucini ruru macio ni maundu marataririo ni ngatheti yo ya Daily Nation ngatheti ya People Daily ngatheti no raiga facing auction aya ne andu me ugwati-ini mahota gukorwo magitahwo na indo hihi ciao ihũrĩrwo ngengere na nĩ ateti mega tu na ngatheti no raiga aya ne aria mena mathire ma kamiti ya IEBC reke ngwĩre gwathire ta magĩkorwo mena mathire ma kamiti ya IEBC thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022 na hihi ona ithurano cia kabere aya nĩ amwe arĩa maiguire anga ithurano itinoka wega magĩthiĩ magoti-inĩ mathiĩ magoti-inĩ makĩhotwo macira hĩndĩ ĩrĩa marĩ magoti-inĩ maita maingĩ nĩ wĩigua wahotwo cira nĩ wĩragwo ngarama ya cira ũcio we nĩ ũkũrĩha koguo aya matirĩ marĩha kamĩtĩ ĩno ya IEBC mbeca ici hamwe na aya hena Rene Kivuti ena thirĩ wa mirioni 4.5 hena Hassanul Hassan thirĩ wa mirioni 5 Walter Nyabati thirĩ wa mirioni 5 Elizabeth Ogoro thirĩ wa mirioni 1.5 na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard nyambĩtie na rũgano rwa page 1 mugomo wa arimũ a secondary nĩ wĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ na haha arĩa mena kĩgagayo makĩria nĩ arutwo arĩa marorete gũkorwo magĩka igeranio cia KCSE nĩ hĩndĩ mena ihinda rĩa bata mũno rĩa kwĩharĩrĩria amwe ngathĩti ĩno rĩga nĩ marĩkĩtie gũthiĩ thukuru no na me thukuru gũtirĩ mwarimũ wĩ thukuru ũguo aya nĩ arutwo marathiĩ na mbere na kũgeria gwĩthomera marĩ o ika no kĩhĩri kĩngĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere arutwo aya matirĩ marathiĩ marĩ o mĩciĩ na union ya KUPPET nayo nĩ ĩrerũmakĩnie kũiga mũgomo ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere no gũthiĩ na mbere nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩcoka kũrũmbũiyo na mathikĩrĩrio nĩ thirikari kũndũ ta kũrĩa mwena wa Eldoret arimũ arĩa me mũgomo-inĩ kũratuĩka nĩ marahithũkĩire thukuru wĩtagwo UG High School kũrĩa maracokire kũingatithia arimũ arĩa mararĩ irathi-inĩ gũkũ nĩ kũroneka arimũ amwe nĩta marathiĩte irathi-inĩ kana hihi ona arimũ arĩa makĩandĩkĩtwo nĩ bodi no arimũ acio nĩ maracokire kũingatithio nĩ arimũ arĩa magĩkoretwo me mũgomo na arimũ aya no maracokire kwĩra arutwo moimũrũrũke na mainũke kũrĩa mwena wa Kisumu ngathĩti-inĩ ũroiga kĩhĩri kĩa arutwo nĩ maronekanire makĩinũka thutha wa thukuru kumena mainũke amu gũtirĩ na mwarimũ wa kũmarora na mathomo matiragĩthiĩ na mbere na arutwo angĩ kũmwe nĩ maroigaga atĩ mathiĩ thukuru nĩ maracokerwo kĩthĩtio nĩ arangĩri a mathukuru macio thukuru-inĩ imwe nĩ kũratuĩka arimũ nĩ maroneka marĩ anyinyi me wĩra-inĩ mũno aya nĩ arimũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi ririkana aya matingĩkĩgoma tondũ makĩrĩhagwo nĩ bodi no arimũ aya nĩ anyinyi ũguo matingĩhota gũteithĩrĩria maũndũ maya megiĩ ũthaitĩri wa mĩgomo ũguo kwĩna arutwo aingĩ arĩa mareka kĩgeranio gĩa form 4 marageria gwĩthomera marĩ aika na gĩkĩ nĩkĩo kĩũru kĩrĩa kĩrarehe wasiwasi arutwo aya mahota gwĩkora gĩthagathago-inĩ kĩnene hĩndĩ ĩno marebanga nĩ ũndũ wa igeranio nene cia form 4 igeranio ici ibangĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria Oktoba 22 nĩ kuga mahinda ma meharĩrĩria ti maingĩ mahinda maya nĩ makunderu ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ĩroiga atĩ kũmwarimũ nĩ maroimĩrĩrĩte barabara-inĩ gwĩka mĩrũrũngano ta kũrĩa mwena wa Naikuru Homa Bay Murang'a nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano Kericho na kũndũ kũngĩ kũingĩ aciari aingĩ nao nĩ arĩa mena matũkũya mena kĩmako na mena mang'ũrĩ rĩu nĩ maroiga atĩ thirikari ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩgetha mathomo makorwo magĩcokereria na nĩgetha arutwo matikonekane kaĩ mekũrĩrwo na njĩra nene no yo thirikari ngathĩti ĩno rĩga nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 13.5 ici nĩ mbeca cia ũrĩhi wa mĩcara ya arimũ no arimũ makoiga ũguo ti kũiganu maũndũ marĩa mothe matemanĩtie no nginya makorwo makĩrũmbũiyo secretary wa KUPPET kũrĩ mwena wa Naikuru etagwo Duncan Macharia nĩ aroiga thirikari ndĩrĩ na wendi wa kũrĩna mũgomo tondũ mbunge nĩ yoigĩte wega atĩ nĩ yekĩra ciringi birioni 18 cia kwandĩka wĩra arimũ a ibarũa na mũno arĩa makoragwo magĩthomithia irathi cia JSS nĩ gwatuĩkĩte aingĩ mandĩkĩtwo na ibarũa kana kandarathi no marenda kwandĩkwo permanent mbunge nĩ yoigĩte nĩ aruta ciringi birioni 18 cia kũruta wĩra ũyũ no thirikari nĩ ĩcokete koiga atĩ gũtirĩ na mbeca cia kwandĩka arimũ aya permanently koguo arimũ makoiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania thirikari nĩ gũthaka ĩrathaka ĩtarĩ na wendi wa kũnina maũndũ maya megiĩ mũgomo ihinda-inĩ rĩu arimũ o mũndũ kĩũmbe nĩ kũratuĩka atĩ mahota gwĩkora me thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ya TSC kana megũgĩkora me thĩna na kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ũndũ wa gwĩkora me mũgomo-inĩ kamĩtĩ ĩno ya TSC kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arimũ ĩkĩmera macoke irathi-inĩ no KUPPET nĩ ĩrera arimũ matigetĩkĩre kwenderio guoya mathiĩ na mbere na kwĩnyitia na mathiĩ na mbere na mũgomo TSC nayo nĩ kwĩihũria ihũrĩtie kũiga mũgomo ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũrũgamio nĩ igoti ũguo arimũ matibatiĩ gũkorwo me mũgomo-inĩ mabatiĩ gũkorwo macokete wĩra-inĩ wa ũthomithania TSC nĩ
roiga ati ni ambiriirie gwika uthuthuria wayo na mwalimu wothe ukuonekana ndakoretwo agithie wira thutha-ini ni agacoka kwirwo onanie kiria kingigiria akorwo akioya akioerwo matacukiria maihira. Maundu maya ni magucitie nginya union nene ya Kotu iria roiga cira uyu ruto igoti-ini nigetha arimu na union iyo ya Kuppet o domwe na kamiti ya TSC makorwo mena miario iria ngionekana ni kunina mugomo uyu. Ngithie na mbere na gatheti ino ya The Standard. President William Ruto ni amukiritwo na nduhio nene kuria mwena wa Migori. Ni aramukirirwo na njira nene kuria Migori na mwena wa Kisumu. Uyu ni mucii kwa Raila Odinga hindi ria arabagia thabari yake ya thiku inya gicigo-ini giki kia Nyanza. Maundu na menyeka ya President William Ruto ikoneka ni cenjetie muno guku Nyanza. Gaka ni kaundu gateithitio ni undu wa Raila na andu ake riu gukorwo ni migrate thiini wa thirikari. No riu dalili ciothe cieho cia ngwataniro nene ya giciaca gatagati ka president na kiama kia ODM tondu muthenya wa ira ona president ni arerite andu ekuria mwena wa Migori aramerite ati ni gucoka oro ringi guku nigetha twarie wega na tugie na kariko he maundu tukubanga no ihinda ti ikinyu reke twambe twarie maundu ma maendeleo. Uguo arara andu ati njetererai ni nguka nigetha tugie na kariko giki ni kiundu kironania kwina mibango iho. Andu othe ni maretikanirie makoiga ati giki ni kiundu kironania hena ngwataniro ya thugundwo mwaka-ini wa 2027 na ni kunatuika mubango uria wiho ni ati ODM ni igakorwo ina ngwataniro kana kunyitana na kiama kia UDA na magathie ithurano-ini cia mwaka wa 2027 me kindu kimwe. Gatheti yo niraiga ni rita ria keri president agwetete kaundu gaka. Ria mbere president agwetete ndeto ino hi ya ngwataniro nene ya Raila Odinga kana tuga kiama kia ODM na kiama kia UDA agwetete kuria mwena wa Kakamega kiumia githiru. Hindi yo president oigite ati urata uyu mambiriire na Raila Odinga ti urata wa guthira na ihenya, ni urata ugwikorwo githie na mbere. President anabangite thabari ino wega nigetha yuke o thutha tu wa kuruguria Raila Odinga na giki ni kiundu kiria kikite muthenya wa iyo igongona ria rigemu ria kuruguria kampeni ya Raila Odinga hindi ino rathie gwetha giti kia utongoria kuria kwa AU. Ngumo ya president Ruto ikambatira muno guku Nyanza ni undu wa andu a Raila ona Raila kuoneka riu ni maigirite thirikari ni andu a Raila aria tungiuga ni andu anene kiama-ini kia ODM ni mahetwo iti nene thirikari-ini o hindi rake Raila Odinga kunatuika ni abangite guthie na mbere na kugetha thiini wa thirikari tondu no abangite gukorwo agithukirwo iti cia PS na muhuni uroiga ati Raila ni gukorwo akiheo iti itanyihiire 15 cia PS. Andu kuria mwena wa Migori kuria president arabitie thabari yake ni mareyumiritie muno mena nduhio maroimirite na nyimbo cia kumukumia ona ni kurari na muhuhu gukihenanio kuria eguthie kundu guothe president arathiaga arakoraga etereirwo kuu no nyimbo na andu amwe ni maroimirite na thamaki kumuheta ari kiheo nake president toiheo cia iti cia thirikari arahena kuria Nyanza. President anathiete gicigo giki na kiondo kiyuru maundu megi uthii wa na mbere project nyingi gwikorwo akiruguria kuria East president anaheanire ciringi milioni 250 cia project ya mai ya Kegonga no aracokire kwiranira ciringi milioni 300 ici ni kuheanwo cia project ya irrigation etagwo ya Lower Kuja. Iro ni project gatheti no raiga ni komete kaida ka miaka 7 na maundu mangi ta uruguria wa mabarabara na project ingi nyingi hinda-ini riu. Mugano wa Azimio ni wanirire mubango wa guthondeka iria itagwo shadow cabinet. Kalonzo Musyoka aroiga ni megwikorwo magika kiundu giki nigetha maige thirikari-ini ya President William Ruto kimuri-ini. Kalonzo riu ni atuitwo munene wa mung'ethaniro na koiga mung'ethaniro uri oho na ndunyititwo kanua no guthie na mbere na kwaria maundu maria megie uregenyuku wa thirikari. Jeremiah Kioni nake ni aroiga ati Raila ona magithia na mbere na kumwendera wega hindi ino aretha giti kia utongoria wa AU. Raila ni abati gukorwo akihuga nigetha ndagakorwo ni kwihithirwo ni President Ruto na kiania koiga ati Ruto gutiri undu ungi areka otiga gutarana gubanga maundu megi 2027 na nikio araikiria Raila karati ya maundu maya ma AU ati na Raila araikirio karati nigetha President William Ruto amucoke na thutha kahora amugae kuria Raila akoretwo akinyitwo mbaru na kuria Raila akoragwo ari na uge. Kionia nene aroiga ati nikio president aracokete o hindi ria ruguria Raila agathie mwena wa Nyanza na koiga ona ti project irathiete kurugurio. Aroiga gutiri project ona imwe njeru president arathiete kuruguria kuria mwena wa Nyanza ati ici ni project imwe ciarikire tene na ingi iruguritio maita matatu irathi kurugurio rita ona ria kana ni kwari na mateta o tamaya hindi ria William Ruto okite giciune kia Mount Kenya tondu andu aingi giciune kia Mount Kenya ni moigite ati president he project atuiria aruguritie na angi ni moigaga ati aruguragia projects ya Uhuru Kenyatta ona imwe ni kuratuika ni project President William Ruto akoretwo akiruguria o maita kadhaa. Imwe kuratuika ona ni project ituire kwoguo giki ni kiundu gitwire kana project ituire irutaga wira ta project
project cia maigocoka gutuika ri ciarikire tene giki ni kiundu gia kuonania ati o ringiriro kana kiundu gia kurehe ringiriro nigetha president akorwo akihura siasa andu aingi gicione kia Mount Kenya ni moigite ati matire mona project one mwenjero ya githirikari ya Kenya Kwanza iruguritio ati nyingi ikoretwo ikirugurio ni project cia Uhuru Kenyatta. Kalonzo we agethi na mbere na ndatuno ni aroiga meta yari kuruta wira wa mung'ethaniro no Kalonzo ni agetikira hena nditi akoiga nima matire na namba iri afati gukorwo kuria bunge no akoiga munyakane ati mena Kenya thutha wao na njira nguhi. Kalonzo aroiga matire na uingi wa bunge no wira wa mung'ethaniro mekuruta me hamwe na Kenya macio no mamwe na ni ngutithia gicoka tuthi na mbere kumurika ngatheti ino ya The Standard. Kuthi igiri comemerekia aya makuheaga ciothe kurio gutire itetheko nako kana gakiona ngari gicema gakira nyina atiri to uria turakiaririe gutire gwika atia gutire kura ya ngari akuhiriirie ri kaiguire nyina akera atiriri ni guthie riu magarugamira mbere matena no marugamire okola konoga no bakiruga na nyina homoka Mansaimo Nakata Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwiki. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehakuhi gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata magagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial *860*388#. Ne vinashara na dagika 51. Cascade Institute of Hospitality aya ne jorwa hario fundithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahituketio ni ruhonge rwa kimavururi ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga certificate na diploma iria itambulikanite thi yothe. Ici ni kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake ni rathie na mbere. Hurathimo 0703 777 na no shere Cascade Plaza Veka tugutwe joru. Kameme waidhariri ribaro ithaa riri ni baadaye katucoke magatheti-inĩ na ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Senators kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ maroneka nĩ macenjetie mũrũgamo na mwario wao. Rĩu nĩ maroneka nĩ maranyita mbaru Deputy President Rigathi wa Gachagua. Aya nĩ senators amwe arĩa maronekaga mbere materĩ kĩondo kĩmwe na Rigathi wa Gachagua, no ngatheti ĩno ĩrauga maũndũ nĩ magĩcenjetie. Senators aya nĩ mararĩ na mũcemanio na Deputy President gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Karen, na rĩu makoiga nĩ metĩkĩra nĩ mekũrũmĩrĩra ũrĩa Deputy President maũndũ marĩa mothe arĩmeraga na kũrĩa arĩ moto rotorithagia atĩ gũkũ nĩkuo megũkorwo makirora. Senators gatheti no rega 11 rĩu nĩ maroiga nĩ marugamĩte na methutha wa Deputy President. Mũcemanio ũcio gatheti no rega no rarĩ wa kũrina ngarari na kũgeria kũiguithania senators amwe arĩa marokagĩra Gachagua mũno, na nĩ kwatuĩka atĩ senators aya amwe nĩ maroigire rĩu tondũ me mwena wa Gachagua nake Gachagua nĩgetha mũingĩ wone atĩ rĩu nĩ maninĩte ngucanio na nĩ marĩkĩtie kũrũgama nake, Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcera icigo-inĩ ciao na agwete kaũndũ nĩgetha andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mamenye atĩ rĩu me hamwe na Deputy President. Senator mwe nake nĩ aroigĩte atĩ nĩ arĩkĩtie gũthikĩrĩria ground, nĩ athikĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya matirenda gũcoka ciama-inĩ iria igĩtwo nĩ ciama ciene tũgĩkinya mwaka wa 2027, atĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya marenda kĩama kĩrĩa kĩngĩtwo kĩao. Gachagua kanitha wa ACK St Joseph wa Arimathea Church gũkũ Nyairobi mũthenya wa Sunday kana kiumia kĩhĩtũku. Gachagua nĩ agwetete kaũndũ gaka na agwetete na thimũ akiuga atĩ mũndũ no nginya ecũranie mũno agĩũka gũthura ngari ya gũthiĩ nayo mwaka wa 2027
7 tondu ndungiingira ngari ya Machakos angigikorwo urenda guthie Nyeri. Gaka ni kaundu karatuonia hihi Deputy President onake ni ambiriirie kuigua kaundu gaka na hihi ritana riri ria andu agicokia Mount Kenya gukorwo mena kiama kiao kiria mangihuthira nigetha magithie na mbere na kugacira kana gugitia indo kana guthondeka ngwataniro njeru cia giciaca. Gachagua ni kuratuika ni arerite senators ndari na uru nao na ni aramerite metikire maikare me kindu kimwe tondu manyitanite haha noguo maricoka kugia na hinya na ho mucemanio ucio kuratuika ati ni maracokire gutua ati ni meguthie na mbere na gutindika project iria irugamite cia gicokia Mount Kenya ta barabara ya mau ino ni barabara ya mbiriirio ni Uhuru Kenyatta no barabara ino ni irugamite maroiga ni megutindika barabara ino nigetha yonekane gerirukio ringi na hihi rikirire na ndeto cia kwihokeka ni iroiga ati senators acio marari mucemanio ni hamwe na Deputy Speaker Kathuri Murungi Kamau murango wa kuria Kirinyaga Mwenda Gataya wa Tharaka Nithi Alexander Mudigi ni wa kuria mwena wa Embu John Metho wa Nyandarua oho wa Matinga ni wa Nyeri Kamau Githuku ni wa kuria mwena wa Lamu John Kenyo wa Laikipia Oduma na Veronica Maina nominated Tabitha Karaja wa Naikuru na atio na Joe Nyoto wa Muranga uria ukoretwo agiukirira Gachagua muno ono uyu ni watindikaga kaundu ati Kadede Nyoro no bati gukorwo akinengerwo maundu megie utongoria wa gicokia Mount Kenya ona kene kuratuika ni arari mucemanio uyu na Deputy President kuria mwena wa Karen githie na mbere na ngatheti ino. President Yoweri Museveni wa Uganda ni arari guku Kenya kirugurio gia kampeni cia Raila Odinga hindi no Raila ambiriirie kampeni cia gakinyi cia gwetha giti kia utongoria wa AU no Museveni ni aroete kanya gaka kwaria kaundu kana maundu maria matamukenetie muhiano Museveni ni ararutite mukana ni undu wa itua ria Kenya ria kugathika o mekana kana kugiria kana kuhingithia urehi wa cukari kuma Uganda na aroiga gaka ni kaundu kagirehe githina kinene na ithagathago cia kiwonjoria gatagati ga bururi wa Kenya na Uganda. Museveni ni arokirire itacukia riri ria Kenya na aroiga ni matua ta maya manarehe ngucanio cia wonjoria tondu Kenya mbere ya nahingithia indo cia kuma Uganda ta matumbe odumwe na iria na mbembe na kuiga kiundu ta giki gitiagirire. Museveni na njira nguhi aroigaga ona ono mwe ikinya riri mahingithia indo cia Kenya ngikro Kenya ni guthie na mbere na kuhingithia indo cia kuma Uganda na aroiga andu aria maragia ruthiomi rwaku to nginya makoro nio maguraga indo cia kuma maundu ma wonjoria ni maundu makirite mihaka. Museveni no aroigite ati wonjoria ti wendo uguo umwende kana umumene ucio ti wa bata undu uria wa bata ni ati agura indo ciaku ni akuhe mbeca na ni agwikira mbeca muhuko no aroigite hindi ria Kenya yarega kugura indo cia Uganda gaka no kaundu kamwe na kumagwithia me bururi wa Uganda na kuiga Kenya ona ni batairio ni Uganda o to uria Uganda nayo batairio ni Kenya. Ndari ni irona ni ati nundu wa mikana iria Kenya ikoretwo ikigathika igie wonjoria gatagati ga Kenya na Uganda indo iria Kenya kana indo iria Uganda irehaga Kenya indo ici ni ihiukite na gikiro kia 9% quota-ini ya mbere ya mwaka uyu indo iria mbere Uganda yarehaga guku Kenya ciari cia ciringi bilioni 4.2 quota-ini imwe na muigana wa indo ici kuroneka ni ucokete thutha nginyagia ciringi bilioni 7.4 nikio Museveni aroneka ndakenete. Ndumiriri uyu ni arakinyirie na hena uhoteku ati ndumiriri teno ingiaga kurumba uyu ona bururi wa Uganda mahota gukorwo makioya ikinya ria kwirihiria mangireheria aria mangithie hathara muno makiria ni bururi wa Kenya tondu Kenya niyo yendagia indo nyingi Uganda gukira uria Uganda yendagia indo Kenya koguo angikorwo wonjoria gatagati ka Uganda na Kenya ni ukuhotoma andu aria mangithie hathara ni andu aria mendagia indo iria nyingi na andu aria mendagia indo nyingi ni Kenya yendagia indo nyingi Uganda gukira uria Uganda yendagia indo nyingi Kenya. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri Museveni ni arenda gwikia uhoro wa kiria roigite ni andu amwe kiama-ini kia Raila Odinga gukorwo kana gukioneka ni maraigirira siasa cia thiini cia bururi wa Uganda. Haha mundu rorotagwo ni Babu Owino na Museveni aroigite kwina character itagwo Babu na ni eritwo ni ndumiriri cia intelligence ati Babu ni akoretwo na ni agite na thiritu na andu aria makoretwo matekwenda na aria monekaga kamarathoga thirikari ya kuria bururi wa Uganda. No Babu Owino we ni aracokeirie Museveni miario na aroiga ati we no eguthie na mbere na kuruira ihoto cia andu a Uganda o to ria rwagira ihoto cia andu a Kenya tondu gutire mu Uganda na mu Kenya andu ni andu na Edwin Sifuna aroiga Museveni ndangiuka gutharikira Babu Owino o guku tiri-ini wa bururi wa Kenya. Gathoni wa Mucoba ona kene aroigite ni kiha kuona Museveni agitharikira mu Kenya mu bunge wa Kenya na andu magatheka na Gathoni akoiga Museveni ndaneka wega guka gukirira Babu Owino. Museveni akoretwo wathani-ini bururi wa Uganda miaka 38 riu atanamu ni maroiga ati miario ya Museveni ndinari miario roguo ino ni ndumiriri aratumaga gwi thirikari ya bururi wa Kenya na ni ndumiriri aratumagira Raila Odinga. Ndumiriri gwi thirikari ya Kenya ni eheriai mihinga ya biashara nigetha tumunyite mbaru hindi ino muretha giti kia AU koguo ni kiararagia maundu maya hindi ya kirugurio kia Raila Odinga kia AU nigetha amere
nä tå kå må nyita mbaru no må twehererie mä hä ngä ä no nä getha tå gä korwo tå gä cokia guoko hä ndä ä no må retha gä tä kä AU na ndå mä rä ri kå rä Raila Odinga nä ĩmwe aramwä raga twä hamwe nawe no kanyä imwana ciaku gå thoga maå ndå macio ndakwä ra tiga gå thoga maå ndå makwa kå rä a Uganda na nä kä o aracokete kwä kanya ga kwaria maå ndå maya mothe hä ndä ya kä rugå rio kä Raila Odinga nä må kana araheanaga no agaheana na njä ra hithania macio mothe nä maå ndå me ngathä-inä ya The Standard, ngathä ya Daily Nation. Gavana wa tene wa Thamburu wetagwo Moses Nene Okularu nä arorete kuohwo thutha wa kuonwo na mahĩtia ma ngukumio o rĩrĩa magavana mangĩ me itĩ-inĩ ona arĩa macokire kuma itĩ-inĩ kũratuĩka onao nĩ mamũrĩkĩtwo na mahota gwĩkora ũgwati-inĩ ta ũyũ. Nene Okularu arairĩtherwo thutha wa kũimwo bodi tondũ nĩ etereire gũkorwo agĩtuĩrwo rũcinĩ rũrũ kĩroko gĩkĩ. Nene Okularu nĩwe gavana wa mbere kana gavana wa tene wonetwo na mahĩtia ma ngukumio arĩa angĩ matuirie macira magoti-inĩ matirĩ matuĩrwo. Ũyũ rĩu ahota gũkorwo nĩonekete na mahĩtia na nĩ egũgĩtuĩrwo no DPP ngathĩti ĩno raiga nĩ arageragia kũnina cira ũcio korwo nĩ DPP cira ũndũ ũngĩrathiĩ na mbere arendaga ũharaganio nendaga ũharaganio oro kabere. Nene Okularu nĩ arerwo atĩ nĩ amũkĩrire makĩria ma ciringi mirioni 44 kuma gwĩ county government ya Thamburu nĩ kũratuĩka nĩ endagĩria county maguta no agacoka akehithania rungu rwa andũ angĩ. Anyita mbeca ici cia ngukumio nĩ acokire agĩthiĩ akĩgũrania mĩgũnda indo ici nĩ ĩrĩkĩtie gũtahwo nĩ kamĩtĩ ya EACC. Nene Okularu nĩ kũratuĩka ahũthagĩra mũndũ wĩtagwo Hesbon Dathi akenderia county maguta rungu rwa kambuni yake ĩtagwo Oryx Service Station atĩ ngari cia county cianyua maguta petrol station yake gaka na kaũndũ karatarĩrio haha. Na kamĩtĩ ya EACC nĩ ĩroiga atĩ governors arĩa rĩu me itĩ-inĩ na amwe moimire itĩ-inĩ atĩ governors ta 40 nĩ mamũrĩkĩtwo kũratuĩka aya mena macira ma ũici wa makĩria ma ciringi birioni 100. Arĩa amwe mena macira nĩ ta Daniel Waithaka wa kũrĩa Nyandarua, Mwangi wa Iria wa Murang'a, Ferdinand Waititu ũrĩa warĩ gavana Kiambu, Evans Kidero Nairobi Hospital, Jamong wa Busia o ũndũ ũmwe na Okoth Bado ũrĩa warĩ gavana kũrĩa mwena wa Migori nĩ atuĩkaga ũyũ na macira ma mbeca nyingĩ iria mbeca imwe ciamũkagĩrwo ehithanĩtie nginya na ciana ciake. No mũndũ ta Wycliffe Oparanya ũyũ nĩ aneragwo na mahĩtia na kamĩtĩ ya EACC ona nĩ okĩrĩire itua rĩa Oparanya gũkorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa ndudu ya ma ministers. EACC nĩ moigaga ndabatiĩ gũkorwo akĩamũrwo tondũ nĩ moigaga mena ũira mũiganu wa gũthitanga Oparanya no DPP akiuga atĩ ndekwenda gũthiĩ na mbere na cira ũcio. EACC no yokĩrĩire gũteanĩrio gwa cira wa ngukumio wa Mũthomi Njoki gavana wa kũrĩa Tharaka Nithi onake nĩ atuĩkaga ena macira ma ngukumio ya makĩria ma ciringi mirioni 35. EACC nĩyo yaigaga ĩna ũira mũiganu no cira ũcio ningĩ oho gĩteanĩrio nĩ DPP. Ona cira ũyũ wa Nene Okularu DPP nĩ endete kũnina o maita maigana ona nĩ arageragia kũnina. EACC nĩyo yaregire kũninithia na nĩ ũrona nĩ makĩrĩ na ũira mũiganu tondũ ũyũ nĩ onekanĩte na mahĩtia maya ma ngukumio karigwo DPP arutagĩra wĩra angĩkorwo no batiĩ gũkorwo akĩrora maũndũ megiĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ no no ũrenda kũnina macira marĩa maratindĩka arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ. Ngĩthiĩ na mbere na ngĩrĩkĩria na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu mbica cia CCTV nĩ ironania ngari ĩkĩingĩra ĩkiuma Gigiri Police Station. Ũyũ nĩ ũtukũ wa Agosti 20. Ũyũ nĩ ũtukũ ũrĩa ekwĩrwo 13 hamwe na mwĩkũĩrwo wa njũragano cia kĩmumu wĩtagwo Collins Jemaiza. Ũtukũ ũcio morire therũ hena ngari ĩroneka ĩkĩingĩra na ĩkiuma kũrĩa Gigiri Police Station. Ngari ĩno yarĩnjirwo nĩ van ĩrĩa ĩkuaga maita maingĩ andũ 7 no ĩkue andũ nginya 12 angĩkorwo andũ aya nĩ megũikara mekunĩte. Na ngari ĩno ĩroneka ĩkiuma borithi ĩno thaa 9 na ndagĩka 50 rũcinĩ rũrũ rũgĩtema hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩroneka ĩkĩingĩra na ĩkiuma ĩgacoka ĩkarora mwena wa ũrĩo barabara ĩrĩa ĩthiĩte nginya ũbarũthi-inĩ wa Amerika ĩgathiĩ na njĩra ya Runda. Namba cia ngari ĩno kũratuĩka cio itirĩ ironeka borithi no marageria gũthuthuria ndeto ĩno na mũborithi ũrĩa warĩ njuti ũtukũ ũcio ũrĩa warĩ na macabi nĩ atarĩirie akoiga we arĩ toro wabici-inĩ ĩmwe ya gũkũ borithi nĩ gũkĩrio kĩrĩtwo nĩ mũrurumo wa ngari no cabi arĩ nacio na akoiga hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ ta thaa 9 gũgĩũka gũkĩa. Koguo ndũmĩrĩri ya mũborithi ũyũ nĩ ĩroneka nĩ ĩraringana na ndeto ĩno ya kuoneka ngari ĩkĩingĩra na ĩkiuma gũkũ borithi-inĩ ihinda-inĩ rĩu. Borithi nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio mũnene wa gwetha ũyũ Jumaici ũyũ ũtuĩkaga nĩ mũragani wa Mũitũ na timu ĩmwe ya borithi kũratuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩtana nake. Timu ĩmwe nĩ ĩrathiĩte nginya kũrĩa kwĩragwo nĩ kwao kũrĩa mũciĩ na gũtinoneka dalili oro na ĩmwe kũu nĩ athiĩte macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.